gicunjini giki ni toingira thiini wa hatchery na hatchery wira wayo riu ni ho gwiciria kiganda kiria kinene gia guthondeka tuthamaki tu giko gikuo na tondu Mwangi akiri o haha niwo gututariria uria wothe ukoragwo ugithi na mbere kuma utheru uria wagiriire ona mwakire wa hatchery no uria uthondeketwo gutigirira ati kindu gigwitwo thamaki ni ciahota kana ni matumbi maria meguku ni marikia guturika njuge ni thengiu muno Kimiti ni undu wa kuingira nyumba ino waingira niyo itagwo hatchery na kuma hindi uingirire haria ni ngwirire utobokie maguru karaini karia ke haria ni undu wa gutreat maguru maku ndukae kuingira na germs guku to ni kundu kwendaga hygiene ya iguru muno hindi waingira guku ni nyendaga mundu ndakahutie kindu ukerorera na maitho nigetha ndukae ku interfere na system iria iguku tondu guku ni ngoragwo na system igire ni ngoragwo na system ya mbere ya tilapia iri mwena uyu na ni raran ne nwe ngi nayo no rakiona no irakira nayo ni ya horo wa catfish na system ici cigire uguo ni cihota go produce figurines nyingi muno kwa ihinda rimwe ikahota kuhonia arimi aria othe makorwo magiuka thiini wa farm ino ni turi na ira ici uguo rona ibangite raini na ina kakabad iguru kuria matumbe macio moka magaitirirwo iguru o kirai na hindi ria twitirira matumbe macio haha ni tumaheaga nduku ithatu ya kana ni ukoraga ira ici othe ni cihachire na ciaihura figurines kakabas ino tukumiruta gwa kaida kaigana atia haria ne guikara hau gwa kaida kaigana atia na cikuhachi riu ukumenya riu ni cia rikia kuhachi thutha wa ihinda rigana atia. Thank you muno ni undu wa kiuria kiu thiini wa hindi twaitiriria matumbe maitu thiini wa kakabad ici ciguku urona ira-ini ici ciguku ciothe iralan ni tuka tukimonitaga we do the daily monitoring o muthenya o ndagika tukarora tukaika tukiroraga ni tu duration ya ndiku ithatu matumbe macio ni maguru gukoro mahachite na hindi ria moka mahatch na ni tuhotaga kuruta kakabad icio na tugathambia na tukaruta giko kiria kingikoro ki thiini wa irai na tugacoka kuma hau tukambiriria riu ku monitor figurines icio cito tukambiriria gucirora within in a course of 1 week ni ura ithiite kurite figurines icio cito cia hatch in the course of 3-4 days ni twambagiria iturusagira tuirio tuhuthu muno ni takarukungu urumaga uguo tu na twara kangema na njema iyo niyo othia uitiririe tunini nginya muico o tunini muno ga kwambiriria kumefundithia harufu kana kindu kingiuka kanwa-ini na uguo niguo tuthia turanite stikara guku muno cikahuruka ihinda ria kindu ta wiki imwe nigetha riu njoke riu ndisi transfer guku ndistware kuria greenhouse thamaki cie guku thiini wa hatchery ino ni rona ni ndumanu muno ina nduma nyingi muno endaga igaikara ina nduma na urugari muingi temperature ikoro guko gwikuhiu muno na temperature ikoro iguru nigetha figuring iyo yaku ihote gutengera thiini wa wiki thutha wa wiki tuga wiki imwe na nuthu ni waguru ni gucuruta guko immediately no stware kuria greenhouse nigetha ciambiririe gukurira kuo nakuo tilapia nayo uthiaga ukaruta ukathie ukaingira kuri brooders yaku cia tilapia ugaciruta matumbe maria riu ngutariirie mekanua matumbe macio wa maruta ni monjukaga ngekira haha hatchery ino ya tilapia ngamekira nayo system ni koragwo o ikiran matumbe macio magathie o karia ka hatch gagoka iguru na gakagwa kira-ini within nduku ithatu inya ni ugukora ira ciaku cihurite ihana mugagaca nundu wa matumbe niki mareka riu uguo magatheruka riu matumbe macio uguo urona magitheruka ndimahetaga pressure ka mai nigetha maikare magithakaga matikaikare me dormant maikare magithakaga nigetha rira ria kwiriria kuhatchire kahatch ria hachire rekambata iguru rekafruit kakafruit iguru to ni kahutha kakagwa kira-ini giki riu urona na kagwa kira-ini giki ri riu kuma hau twana twa tilapia tukoneka hau gegwikara wiki igire gaikara hau uguo wiki igire njoke gucoka ndikoe ndigatware riu pond-ini iria special na tilapia andu aria meguka magure catfish na mundu ngiagure tilapia mathi nacio athi nacio ri ndeguciikira ati kando tongu nyu mugayanite eguciikira ciothe hamwe no ekire ratio ya catfish ni nini tilapia ni nyingi leke njuge kiuria kiega muno undu wa bata haha ni kwamba kumenya catfish ndikwenda kuona kindu kinini kumikira koguo tilapia waku no nginya akorwo munene gukira catfish koguo hindi iria we wagiru ni kwamba gwikira tilapia wona wa mwikira
then akura hanini riu no murehere catfish nigetha catfish tondu catfish ni ariaga muno ni endete kuria muno ona ni arianaga ona ke mwenyewe kwa mwenyewe. Tukirikiriria gwenda urore haria nigetha uhote gutwira uria tungiona thamaki utaro uyu wa guthii kurorera andu thamaki ona ningi mundu ungienda guthii gucererwo mugunda wake gutarwo ni Karungu Farm. Ithue ta Karungu Farm tukoragwo mwena wa Landress Thika, ungiuka thiini wa Kiambu County, ungiuka ukinye kundu gwitagwo Makongeni o hau kianda hanini ni ukuriria handu hetagwo Landress na no uke utukore na ni tukorwo na fingerlings nyingi muno toguo muona iria ciothe twakorwo tukionania thiini wa farm ino itu na no uke nginya ona githomo no uke thiini wa farm ino itu tukufundithie uria we wi murimi ungihota guthie kuiga thamaki ciaku uhote guthie kuiga ona guthondeka pond yaku ona uria ungihota kufeed irio thamaki ciaku hindi ria wakua fingerlings guku gwitu. Ungienda gutukinyira mitambo-ini no tukinyire na namba citu cia thimu 0795 384 224 kana njokere ringi 0795 384224. Asante sana. Ucio ni utaro mwega muno na ni maundu maingi mega maria twarikia kwamukira kuma guku Karungu Farm na tugacokia ngatho twita mugambo wa murimi na ni tuwi nginya youth no na mashukuru maria mende mathomaga uhoro wigi thamaki muno muno tari county government tatu no nyende kumenya hihi ni murutithanagia wira na county government na aria mangienda guka kugira tari county cia Kirinyaga ni njuni makuragia thamaki muno ni njui Kiambu ni rakuria thamaki muno makiria ona aria angi othe ona mwena wa naguku Machako ni ndirari na kou Makueni ni ndionio na kuno marakuria hihi hari uria murutithanagia wira na county ingihota gukorwo iuke imugurire fingerlings icoke ithie enderie andu ao. Reke njuge thiini wa county government ni tuhotete ku approach county government ciganona thiini wa bururi wa Kenya, especially matura maria kana kuria kurithagio thamaki ni tukoretwo tukiaraniria nao na tukandika ona marua kurio tukima request kana no tuhote kurithania wira na county government na ni matwitikirite makambiriria kuga arimi aria othe ma sponsaga na ohoro wa urimi wa thamaki Kenya Fisheries othe ni tumariirie na magatwira ati andu aria mangikorwo makienda thamaki kana arimi othe mahotaga gu sponsor ni mari hotaga kuma direct magoka thiini wa farm ino itu na ni mambiririe guka na ni mokite ingi muno na tukamenderia na ni maratwira maundu ma maitu ni successful na thamaki citu itikoragwo na mortality.